Ũhoro waku mwĩroreri ngakũnyita ũgeni na ngehoka wĩ thayũ na wĩ mwega o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa na nĩ handũ-inĩ ha Chumamoto TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twoka gũkũ mwena wa Ngoingwa, twoka tũrĩ aingĩ, twoka twĩna TV citiganĩte, nĩ twoka na Castro Media, nĩ twoka na Kikuyu Star TV, nĩ twoka na Kĩhoreri Updates, nĩ twoka na Kish wa Mũthoni, nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmemerekeria rũgano rwa mũthuri ũkĩrĩ haha o ta ũguo mũrakĩona akĩrĩ na thĩna na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria thĩna wake nĩ ũrĩkũ. I think nĩ tumor, nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria wega tondũ twaigua ona ti gũtinda tũkĩ brief nĩgetha tũke, tondũ nĩ atwethete ihinda inene, nĩ atũrĩrĩire mũno, twakiuga nĩ wega tũke nĩgetha tũkĩmũteithĩrĩrie ndagĩka ĩno tũkĩrĩ na kanya na we one nĩgetha nawe ũngĩkorwo na ũteithio o wothe ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria. Nĩgetha agĩkorwo agĩgĩthiĩ gũgĩthondekwo kana gũgĩthĩnjwo rĩngĩ nĩ egũtarĩria nĩkĩ kĩragĩbatarĩkana nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo makĩhanĩka. Kwa ndagĩka ĩno nĩwe ngũnyita ũgeni agĩtũgeithie na agĩtwĩre marĩtwa make na agĩtarĩrie twĩ mwena ũrĩkũ. Karibu sana. Ũrĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Njĩhĩ Mwaũra kuma Gatanga, Mũrang'a, no thaa ici ndĩ Thĩka. Samuel Njĩhia Mwaũra. Yes. Kuma Gatanga. Kuma Gatanga. Gatanga mwena ũrĩkũ? Ithanga. Kuma Ithanga. Na gũkũ thaa ici wĩ Thĩka, twĩ thaa ici ndagĩka ĩno twĩ ndakora twĩ mwena wa Ngoingwa. Ĩĩ. Gũkũ nĩkuo ũikaraga? Gũkũ nĩkuo njikaraga. Ĩĩ. Nĩkuo ũrutagĩra wĩra? Nĩkuo ndutagĩra wĩra. Ĩĩ. Hihi no ũtũtarĩrie ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra kwa gĩthĩi, lakini no ti wĩra mwega tondũ ti wĩra wa rũkũngũ, nĩ ndutaga rĩmwe ndĩna ruo. No ũtũtarĩrie rĩngĩ wĩna mĩaka ĩigana kana nĩ ũhikanĩtie na ũtanakĩmenya rũgano rwaku rwa nginya ndwari? Reke njuge niĩ ndĩna mĩaka 29 na ndĩna mũtumia na mwana ũmwe, kana kamwe getagwo ndikũgweta rĩtwa, no na niĩ mũrimũ ũyũ wakwa wambĩrĩirie nĩ gũka wokire, lakini ndutĩte growth ya mbere na ĩno nĩ gũcoka ũracokire. No ũtũtarĩrie wambirie atĩa? Mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie tarĩ gathundo na ũkĩneneha, no kaĩ hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na ũhoti, tondũ aciari makwa makuire ndĩrĩ o mũnini, na makuire tũtarĩ na ũhoti, na brothers akwa matiarĩ na ũhoti o wothe, mũrimũ ũyũ ũgĩtuĩka mũnene. Tondũ nĩwagĩrĩirwo kũrutwo ndĩrĩ o mwana. Rĩu wokire kũrutwo mweri wa 2017 na nĩ gũcoka ũracokire tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa anjĩkire, ekire e wiki tondũ hatiarĩ na ndagĩtarĩ wa ritho na wa kanua na wa gũthondeka ũthiũ. Rĩu nĩ nyonete ndagĩtarĩ kuma India na akauga ũthiũ wakwa no ũcoke normal. Okorwo no mũnyitĩrĩre, tondũ maretia mirioni 2, no ũthiũ wakwa ũcoke normal, no marauga ndarega gũthiĩ gwĩka operation, no gũtuĩka gĩtumumu, tondũ ũngĩrora mwena ũyũ wothe nĩ ũrĩtwo, na ũngĩrora mwena ũyũ ingĩhingũria ritho rĩrĩ, already nĩ nĩriũrĩte. Niĩ ndĩrehoya andũ a wendi mwega mũndeithie njĩkwo operation ĩno ya mũico ndigate maitho, tondũ ĩno nĩ njĩra ya gũte maitho, tondũ niĩ ndirĩ na ũhoti na ndirĩ na anything ingĩendia. Tũtirĩ na mũgũnda ũrĩa atĩ ingĩnyita nyendie na ndirĩ na kila kĩndũ. Hihi no wambe ũheane namba yaku ya thimũ haha ũtanamba gũtwĩra nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ? Reke njuge namba yakwa nĩ 031 44 39 68. Cokera rĩngĩ. 031 44 39 68. Ĩrutaga marĩtwa marĩkũ? Ĩrutaga Samuel Njihia Mwaũra. Samuel Njihia Mwaũra. 0 0 0 031 0 111 44 44 39 39 68. 68 0 111 44 44 39 39 68. 68 na ĩrutaga Samuel Njihia Mwaũra. Samuel Njihia Mwaũra, na nĩyo namba ĩyo twandĩkĩte haha YouTube. Nĩ wega tũkĩnyitĩrĩre Samuel, akiuga nĩ mwanake wa mĩaka 29, ona angĩkorwo nĩ agĩkĩhikanĩtie, nĩ mwanake mũnini agĩkorwo agĩkĩnyitĩtwo nĩ thĩna. Rĩu ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ, Samuel? Reke njuge mũrimũ ũyũ nĩ nguruthi, na nguruthi ĩno nĩ gũka ĩrokire, ndiaciarĩtwo nayo, na njuge nĩ ndĩte mwena ũyũ wothe, nginya tondũ ĩhutĩtie nginya ritho rĩa mwena ũyũ. Ya kũhutia ritho rĩrĩ rĩngĩ na mĩ yaruta ritho rĩrĩ rĩngĩ no kũra ngũra. Is it painful? Wĩna Ĩĩ, ruo? reke njuge ona ndikomaga, reke njuge ũtukũ no njũkĩre maita ta matatũ kana mana kũnyua Panadol, kũnyua haraka, ndawa ĩrĩa ĩngĩthuĩa kidogo no kaingĩ itihoraga. Kwĩna riũa ndingĩthiĩ tondũ wa ũrugarĩ na gũturwo. Na thaa ici nĩ kĩĩ kĩrabatarĩkana nĩgetha nĩ ũrabatara gwĩkwo operation kana nĩkĩ kĩra India ũrathiĩ gwĩka atĩa? Ndĩrabatara gwĩkwo operation tondũ tũrageria kũ save ritho rĩrĩ rĩngĩ tondũ tũrerwo twarega kwĩhĩka already growth ĩyo nĩ ĩhutĩtie ritho rĩrĩ rĩngĩ ĩtigĩte handũ hanini ona rĩrĩ rĩhingĩke. Na ndĩrehoya rĩtigakinye hau tondũ hangĩkinya hau wĩite ũkue ũkĩra ũtuĩke gĩtumumu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo ũkĩona ũcoke ũke ũtuĩke gĩtumumu. Rĩu andũ aya maratwĩrorera haha ũngĩenda kũmera atĩa? Niĩ ingĩmehoya mũni save ritho rĩrĩ rĩakwa rĩtikore tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo ũkĩonana atha ũguo ndĩrona na rĩmwe ũkĩra njoke njũre maitho merĩ. India ũbangĩte gũthiĩ rĩ? Njĩrĩ to ndona mbeca no thiĩ anytime ona ingĩona rũciũ no thiĩ ona India ĩyo tondũ gũtirĩ kĩrĩa kĩa maana nĩ mbeca. Na thaa ici nĩ mũhotete rĩngĩ gũcokanĩrĩria nĩ mũhingũrĩte paybill kana kĩ? Nĩ tũhingũrĩte paybill na tũkahingũra paybill na namba ya thimũ ĩĩ. Paybill nĩ ũmĩũĩ kana tũkũhũthĩra namba ya thimũ? Ona paybill nĩ ndĩmĩũĩ. No ũmiuge. Ĩĩ nĩ 48 128. Ĩyo nĩ business number. Till. Oh, nĩ till number? Oh. O nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gaka harĩa ũguo. Ĩno nĩ Samuel Njihia Mwaura from Thika Medical Appeal. Oh, nĩ till number. Nĩ till number. Oh, ĩno nĩ till number. Till number nĩ 48 12 857. 48 12 857. Oh, ati account name Samuel Njihia. Ĩno nĩ paybill kana nĩ till? Nĩ till. Aha, na account name oh, account name nĩ rĩtwa rĩrĩa ĩkũruta ĩkũruta Samuel Njihia Mwaura. Na no ũhũthĩre namba yake ya thimũ nĩ 0111 44 39 68 0111 44 39 68 na ona ĩrutaga Samuel Njihia Mwaura. Mwaura. Koguo andũ aitũ a nyũmba no wega tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra mũthuri ũyũ. Gũtirĩ mũndũ wĩtagia mũrimũ, mũrimũ nĩ gũkora ũkoraga mũndũ. Na waigua we aciarirwo e sawa no gũkĩambĩrĩria na gathundo. Ta rĩu nĩ wona niĩ ndingĩhota nginya kũrora ritho rĩu ũrĩa rĩhuana. Na nĩgetha tũmũhonokie kĩrĩa kĩrĩro gĩake nĩ tũmũhonokie ritho rĩrĩ rĩngĩ rĩtigakorwo narĩo rĩgĩkinyĩrwo nĩ growth na rĩkorwo rĩkĩũra. Na nĩ wona ũrĩa rĩumbĩte nginya kũruta wĩra no gũkorwo kwĩna thĩna. Na nĩ aiga nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna ruo rũingĩ mũno. Na nĩkĩo naniĩ ndĩraigire nĩ ngũka nĩgetha thikĩrĩrie mũkayo wake tondũ nĩ anjethete kahinda kanene no twaiga no nginya ũmũthĩ tũke nĩgetha tũkũmenyithie tondũ wahota gũkorwo rĩngĩ wĩ hau nawe wĩna ũteithio. Na njugaga nĩ wega ũkanyitĩrĩra handũ ta haha hena mũrimũ ta ũyũ nĩgetha nake Ngai agakũhonokagia kumana na maũndũ maingĩ tondũ ona ta niĩ ndiũĩ kũndũ kũingĩ Ngai ahonokagia. Ndiũĩ kana nĩ kũndũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ kũndũ kũmwe nyitagĩrĩra. No wega onawe wĩ hau we watwĩrorera nĩ wega ũkahandaga mbegũ yaku handũ ta haha. Nawe rĩrĩa ũgakorwo thĩna-inĩ Ngai nĩ akaririkana. Ona no ũhande ũmũthĩ na ũriganĩrwo no mũthenya ũngĩ mũthenya ũgakinya ũkorwo wĩ thĩna-inĩ Ngai akaririkana nĩ wateithirie mũndũ ũkĩũĩkaine ta Njihia nĩ Samuel? Samuel. Nĩ wateithirie mũndũ ũkĩũĩkaine ta Samuel Njihia wa kuma kũrĩa Ithanga ũkĩruta rĩngĩ ciringi igana rĩaku rĩmwe ũkĩruta ngiri yaku ũkĩruta ngiri ciaku ikũmi ũkĩmũnyitĩrĩra na thĩna ũngĩagũkorire kana gwanyu mũciĩ kana ũngĩakorire kwanyu mũciĩ kana ũngĩakorire mwana waku kana ũngĩakorire mamu wanyu kana ũngĩakorire mũthuri waku kana ũngĩakorire mũtumia waku kana ũngĩakorire ciana ciaku Ngai akaweheria nĩ ũndũ wa ngiri yaku ĩmwe igana rĩaku wateithĩrĩirie mũndũ kĩrĩa Samuel Njihia. Koguo o kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo nĩ wega tũmũikĩrie tũmũnyite nĩgetha ahote gũkorwo akĩhota gũthiĩ India. Samuel hena kĩndũ mũhotete rĩngĩ gũcokanĩrĩria? Tũhotete gũcokanĩrĩria only 57K. 57,000. 57,000 na noigua mara 57. 57,000 na noigua marabatara just marabatara 2 million. Koguo ona matirĩ marakinya kuota no nĩ njũĩ we mwĩroreri we wĩ hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhota gũkorwo ũkĩmateithĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ mekuona icio 2 million tondũ nĩ njũĩ eroreri aitũ nĩ andũ marĩ tha na nĩ andũ mekũhota kũmũteithĩrĩria. Marĩrie kiugo kĩa mũico nĩgetha tũhinge Samuel. Reke njuge nĩ wega njĩre andũ. Irio rĩrĩ rĩakwa rĩu nĩ riumaga mahira. Na nĩ rĩnungaga. Tondũ wa kĩ? Ũrugarĩ ũrĩa wothe ũroka, ndahũrwo nĩ riũa no nginya rĩnunge na rĩite mahira. Ngĩrĩra niĩ njutaga mahira ithuĩ rĩrĩ rĩmwe. Tondũ ndingĩhota gũthiĩ itarĩ kanyamũ gaka. Na nĩ riumaga mahira. Na gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo, ritho nĩ ta gũbutha rĩrabutha. Tondũ wa gũikara rĩbunĩkĩtwo, na niĩ ndĩrenda kuona ta andũ arĩa angĩ, na nduĩke ta andũ normal. Tondũ nĩ haimbaga matatũ, andũ makora ngari. Tondũ wa kĩ? Tondũ ndirĩ mũndũ normal. Niĩ ndĩrehoya andũ mandeithĩrĩrie, ona niĩ ndahaimba ngari andũ makona ndĩ mũndũ wa kawaida. Tondũ thaa ici ndahaimba ngari, andũ nĩ kuma maumaga ngari. Ona ũkagĩa ndaciarirwo ndĩ wa ndũĩ. Tondũ mũndũ nĩ arakuona ũkauma ngari ĩ, niĩ ndĩ wa kĩ thĩ ĩno? Handũ mũndũ akue. Gũkĩra tena ũkome nĩ thĩna. Kũrĩa gĩkĩ gĩothe ndingĩhota kũrĩa. Ndĩaga irio soft kana ngakĩmĩrwo ta mwana wa mwana wa mũnini. Niĩ ndĩrehoya mũndeithie hote gũcokia mwĩrĩ wakwa wa kawaida, ũthiũ wakwa wa kawaida na nduĩke ta mũndũ wa kawaida. Tondũ ũhuana ũguo, ciana nĩ ciũraga manyona, kana ũkaigua mũndũ ahĩtũka, ũkaigua magĩthiĩ makĩaragia ndeto ciaku, ũgecokia waciarirwo wĩ wa ndũĩ, athai gũkua, harĩa handũ hakinyaga ũkeigua gũkua, ũmehutĩre, tondũ wahĩtũka na mũndũ araria ndeto ciaku, nĩwona? Harĩa hakinyĩte ĩ, nginya ngakua ngoro, nĩ nguĩte ngoro already, no mũhonokirie. Ndũgetĩkĩre gũkua ngoro nĩ njũĩ nĩ njũĩ ndũgetĩkĩre gũkua ngoro nĩ njũĩ Ngai nĩ ona hinya Mr Simon na nĩ njũĩ andũ aya me haha nĩ megũgũ support koguo macokerere namba yaku. Nĩ 031 44 39 68. Cokera rĩngĩ. 031 44 39 68. Marĩtwa? Samuel Njihia Mwaũra. Samuel Njihia Mwaũra. Nĩ wega tũmũnyitĩrĩre no aigua kĩrĩro gĩake na ndikwenda tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaria mũno nĩ tondũ nĩ akũnjĩrĩte tũtigakorwo tũkĩaria mũno tondũ ndangĩhota gũikara handũ ta haha ihinda inene kana ndangĩhota nginya gũkorwo akĩaria ciugo nyingĩ na no aigua nĩ mwanake wa mĩaka 29 ti mũthuri 29 ndarĩ arakinya gũkorwo atĩ akinyĩte atĩ gũkorwo e mũthuri na ũkorwo na mũtumia nĩ mwanake wa 29 years na nĩwona condition yake na yambirie oro ũguo gathundo no nawe ti atĩ we nĩ harĩa Ngai rĩngĩ atakĩte atĩ no Ngai no agũspare ũngĩkorwo ũkĩhanda mbegũ yaku handũ ta haha. Niĩ rĩmwe njugaga ona andũ a kũhotha rĩngĩ kanitha-inĩ rĩngĩ ũkanengere andũ mena mbeca mbeca nĩ wega gũteithĩrĩria handũ ta haha nĩgetha nake Ngai agakũgitagĩra. Thengiũ mũno Samuel, nĩ njũĩ andũ aya me haha nĩ megũgũ support na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Cokera namba yaku rita rĩa mũico na ũmarĩrie kiugo kĩa mũico biũ mere makũnyitĩrĩre ũthiĩ India matarĩrie kĩrĩa ũrabatara. Ndabatara 2 million tondũ ritho rĩrĩ rĩakwa already nĩ rĩthiũ. Ndĩrehoya mũndeithie njĩkwo operation ĩno ya mũico tondũ ndĩrerwo ndarega kwĩhĩka no ngũre maitho mothe. Na handũ ha kũra maitho mothe ĩ, ndĩrehoya Akenya mũtigetĩkĩre nginye hau ha kũra maitho. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru wĩ mũndũ mũgima ũkora maitho ũronaga. Macokerere namba. 0 triple 1 0 triple 1 44 44 39 39 68. 68. 0 triple 1 44 44 39 39 68. 68. Simon Samuel Njihia Mwaũra. Samuel Njihia Mwaũra. Na Thank you. kwĩna till. Na kwĩna till number. 48 48 128 128 67. 57. Na ona ũraruta Samuel Njihia Mwaũra. Samuel Njihia Mwaũra. Mwĩroreri we wĩ hau ũguo nyitĩrĩra arĩa marera gũkũ thĩinĩ wa YouTube namba nĩ tũmĩandĩkĩte hau ũguo koguo nĩ wega ũkorwo ũgĩ support o kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo. Nasema urudie namba kwa Kiswahili. Rudia namba kwa Kiswahili. 07 0 triple 1 0 triple 1 44 44 39 39 68. 68. Kwa wenye shiki tunakuja kusupport Samuel Njihia Mwaura ambaye ako na ni tumor. Ni growth. Oh, ni growth. Yes. Ambayo ako na growth ambayo imekula one side na imekula jicho already, jicho moja na jicho moja ni kama kuoza inaoza, na sasa anahitaji kuenda kufanyiwa operation India na anahitajika 2 million Chochote uko nacho ndio tunakuomba ili aweze kufanyiwa operation haraka iwezekanavyo, na ndio hii jicho yake ingine isiweze kupotea, sababu inasemekana kwamba growth already ishaanza kuguza hii jicho ingine. Nambari yake ya simu ni 0 ni 0111 44 44 39 39 68 68 0111 44 39 39 68. 68 na majina ni Samuel Njihia Mwaura. Samuel Njihia Mwaura. So support na anything that you have, na anakuambia ukipanda hapa naye Mungu, ikifika ni wakati wako wa vita ama ikifika ni wakati wako wa shida, Mungu atakuokoa kwa sababu ya kuokoa maisha ya Samuel Njihia Mwaura kutoka kule Gatanga Ithanga, lakini currently anakaa hapa Thika Njomoko. Thank you so much. Unaweza tuambia maybe tukimalizia chuma, Mhm. hiyo chuma amekaa nayo kwa muda gani? Tuseme nimekaa ya kwanza ni kuja 2026. 26. Yes. Ikakuja ikatolewa 2019. 2018. Ilikujanga ukiwa mtoto? Ilikuja ikiwa mdogo tu. Na hiyo ilikuwa imeaffect macho? Ilikuwa naona kidogo, but venye ilikuja ikakuwa kubwa, ndio ikakula hii side yote. Unaona hii side yote, hii nyama inafaa itolewe hii yote, Ndio irudi kama mwili wa kawaida. Ah, sawa. Ah, sawa sawa sawa, asanti. Wacha tufikishe hapo, msupport na chochote iko nayo. Thank you so much we wakwa ũgĩtwĩrorera mwĩroreri, ndakũthaitha rĩngĩ nĩtũnyitĩre Samuel Njihia Mwaura nĩgetha akorwo agĩthiĩ gwĩkwo operation na nĩgetha agĩcoke nomo na agĩhote kwĩrutĩra wĩra wake. Thank you mũno, ndigũkĩria hau, nĩtũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chumamoto TV.